Muhonoku. Na ni Pastor Ben Goragode is one of the silent followers. I think the online silent followers na ni gwendete muno. Mwathani agocwo. Njika yu ni undu wa Mwathani. Njitagwo Mary wa Mbui wa Kamau na ndi muhonoku Jesu ni Mwathani. Ndi muini wa nyimbo cia gospel na ndi muthaki wa mithako ya ngerekano. Ni wega muno Pastor Ben ni undu wa gutuika kirathimo miturire-ini itu na ingi aitu ugitucokia kwa Ngai. Ngai akorathime muno na ningenete ni undu wa gukorwo guku muthenya wa umuthi na ni ndihaririirie kuigua uria Ngai ekuga through ndungata yake. Turathimo twi hamwe kana tiguo? Ngai amurathime. Asante sana. Mwathani witũ arogocwo. Hindi nauga karangwa agocwo. Nauga Mwathani witũ agocwo. God is good and all the time. As deacon ono ndakena muno no nigukwira kiria giatuma ngene na pastor na deacon na pastor wakwa Pastor Ben. Ndakwirire apart from gukorwo wi murata wakwa, riu no atuikire my brother na ngoro yakwa ni kwendete muno. Umuthi niguo muthenya wakwa wa mbere guka guku na njukire na ni ngugite haria ndiherwo kanya ni ndiugo ukabanjage kuina. Muthenya waku wa mbere guthie Gatundu, riria watwarirwo Gatundu ni ndokire na ndathie Gatundu ndarorire Pastor Ben nie ngimwira atiriri, Mwathani uria watuma urehwo guku ona ni Mwathani ucio aronduta gwitu Murang'a andehe kunduta guku tondu niguo wari rita riakwa ria mbere guthie kanitha na kuma haria njikaraga Nairobi nginya kanitha-ini ndathire Rami-ini. Riu ngithie kuu ni ndaenjoyaga muno na ndirikanaga ndakinya kanitha-ini ucio wa Gatundu nie hindi ria pastor ahunjagia augire kiugo giki, uria ukwira Mwathani agwikire umuthi Mwathani ni agugwikira. Riu na nie ndoirio horo ucio na ngiuga Mwathani nie ndaigua gwerwo atiriri ati uria umuthi gwenda unjikire ndakugwetera ni ugwika. Na nigucokeria Ngai ngatho muno tondu wa deacon, tondu wa tha cia Ngai riu ni turionanaga maita maingi tondu kuma hindi iyo Mwathani athamirie gwitu akihe mugunda Gatundu na nikuo njikaraga. Riu umuthi ndingitirire tondu ni ndirenda ningi kuigua riu ningi ndi Githunguri. Mwathani arenda atia nani riu ningi Mwathani angihitania auge kiria ukwenda guku Githunguri gweta ngukorwo ndi mundu wa mbere kugweta tondu ni njui ni ahuthagira ndungata ciake nigetha riria ciauga undu nake akahingia tondu ni mwihokeku. Andu a Githunguri ngwenda kumwira kiugo giki, maguta maria utatite matinge kurathima, no maguta maria utite aca mutinanyita. Maguta maria utite ni makurathimaga. No gukorwo uthikagiriria Pastor Ben kuma Monday nginya Friday kameme, riu narugama haha athome maandiko, we urona o mundu uria uthikagiriria mena gatonye waiya kwaga kurathimwo tondu hindi iyo no gukorwo ndaugaga uria ugukenagia, no guku ni murugamiriri wa Ngai guku na uria ekuga no uria Ngai witu endete. Poleni sana ni kuhuthira ndagika nyingi. Ngai witu aromurathima. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Mwena wa kigongona tũgetio ni Archdeacon Kimani, twina Pastor Martin na twina Deacon Boniface na pastor tumire njuke guku Pastor Ben hamwe na mutumia waku na family yanyu yothe. Na ndona ni twagia guka guku ani muhanaine by the way nginya matu marikara marorete oguo. Ni ndona twina chairman wa diocese ino na twina chairlady na inyuothe mukite muriega. Njitagwo Wangari wa Kigo na ndi muini na ndirari muheshimiwa kura kundu gwitagwo Kinyona. Na hindi ya Pastor Ben igano mariganwo ni mukamo ndeciria ni niyo ratema tondu arugamite na kiama kia mwangi wa iria na turiga ruri no mukamo no turamacio mothe turigane
tondu maica no nginya mathi na mbere thiini wa Maragwa Central Diocese kuria thomaga kanitha ngoragwo ndi matron wa medium na ndinoka guku tondu wa maundu maingi ndukire tu kuona kuria Pastor Ben arokire na Pastor Ben nigwenda take charge ati mundu urokiriria giti ni archdeacon iyo niyo ndanyita muno mundu urokiriria giti kiria uraikarira ni archdeacon uguo nurabatara uruta wira na kio urutire Ngai wira na kio na nigetha Ngai ona kio giaku agwikirire nguo iria ya papu ya archdeacon na tondu twari okuo tukiona andu makiuga Pastor Ben no aremwo ndekuhota na ni urahotire miaka iri gatundu no rame transform ni ndina witikio ati ukiuma guku kana ugitungata guku ndwithie muno tatwikite archdeacon uguo ni ngwenda guku wish all the best na kundu guku ni kuwega na muriega na muri arathime na to ni ndaiga gwitu ni Maragwa Central Diocese mwonyona guku mukamenya njukire tondu nyendete na ni ndite utungata wa Pastor Ben Ngai aromurathima chiarinde ni waririe wega muno na ni ngukwirораgira ndi live giuka na bauga ino ni diocese by itself ciucio ndicio ngunyitaga tondu mundu uyu mutaratara wa kanitha wa AIPCA ndi uyu guo ni atio kugaga Pastor Ben all the best tugu support ira tukuhota na ni njui Ngai witu ni agutwara haraihu asanteni sana amen riu andu aya ndagika icio ndamahe nini me moko-ini ma Soni amen me moko-ini mau mason na tuiretu turia twi guku tunini mwiciragia gutiri undu ungi mungika uyu wira muke hau mundu eritie hau merire tugukorwo ku guku wonio gutindika githani uguo witwo coro DJ Soni reke turugama itwire Ngai witu ni mothe iguru wa mothe nikira karohe kanini utuo uguo Nyangeri njaro
ndikageria ringi naigeta mwihoko wakwa kuria rwetu narata no kungwithia mbango ithire ndikageria ringi niwe ngwenda thura utuike murata wakwa hakuhĩ Ngai niwe gĩtũmi kĩndũre muoyo niĩ gĩtuĩke mũrata wakwa hakuhĩ Ngai gũkira kwa mũthamaki tikuga atĩ ndarĩ hinya ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gatarũ-inĩ gaitũ ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gatarũ-inĩ gaitũ gũkira kwa mũthamaki tikuga atĩ ndarĩ hinya ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gatarũ-inĩ gaitũ ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gatarũ-inĩ gaitũ meranire nĩtũkĩre tũthiĩ mũrĩmo wa iria magĩkinya gatagatĩ mũtugo wa mũtũrĩre gũtiagaga ihuhũkanio meranire nĩtũkĩre tũthiĩ mũrĩmo wa iria magĩkinya gatagatĩ mũtugo wa mũtũrĩre gũtiagaga ihuhũkanio gũkira kwa mũthamaki tikuga atĩ ndarĩ hinya ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gatarũ-inĩ gaitũ ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gatarũ-inĩ gaitũ gũkira kwa mũthamaki tikuga atĩ ndarĩ hinya ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gatarũ-inĩ gaitũ ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gatarũ-inĩ gaitũ magĩkaĩra Petro magĩa na kengera ya mũno thania hinya wake ũtiganire tũthegererie thĩna na wahũnyita ũunage magũrũ ndũkane ande twatĩre thĩna na waũkinyie nja ũrume ndũgacoke macitũ twatĩre thĩna na waũkinyie nja ayũhama nĩgũtuĩka igai Maga mũndũ erirĩrie gũkua inya Ngai akonaga tatũraga kagondu ka mũtheni karigĩrĩra thĩnogoko kuĩte mĩgĩga aya tũina twatĩre thĩna na waũkinyie nja ũrume ndũgacoke macitũ twatĩre thĩna na waũkinyie nja ayũhama nĩgũtuĩka igai twatĩre thĩna na waũkinyie nja ũrume ndũgacoke macitũ twatĩre thĩna na waũkinyie nja ayũhama nĩgũtuĩka igai akamwĩra Ngai mwene Isiraeli ndorera thĩna wakwa akamwĩra Ngai mwene Isiraeli ndorera thĩna wakwa
you so much. Oraya ndo aciorohero wega. Thank you. Ero cio ngi riu kuri ikaraga ugu. Bwana Yesu asifiwe. Aini acio nindi mati. Agamenda muno. Riu ngwicia ni muona maundu makwa ma kesha ni mahutha. Tondu ni ndimari hagia kwao onao matibatie. Achidikon gwenda gukwirira undu umwe. Uria watiga guku ugagukora kwina undu makiria ma uria wagutiga. Ni ndire maundu maingi. Ni wira wakwa no wira. Ndi murathime. Ni ndi mbia ciakwa. Getha ngie ndungataga tondu ndi muhe. Anyita difference. Ndungataga tondu ndi murathime, nditungataga ngie. Bwana asifiwe sana. Wakeri kanitha wa uria mwagurite icio ingi namba ya pastor metha samioke nacio Sunday tucirathime ya mwena uyu na ya mwena uria tondu nguigirire Biblia eno guoko iguru. Uguo niguo guikaraga. Riu ni kuheana mawatho. Ithe ona Ruto aheo ndakaheana mawatho. Riu ni mawatho. Njoroge James rugama. Ucio no akoragwo ari in charge ya cucu cucu wothe ukinyitie miaka 70 ni arugame. Cucu wothe ukinyitie miaka 70 na guka wothe ukinyitie 70 ni arugame. Guka wothe ukinyitie 70 ni arugama. Mutumia wothe wi guku na ni wandigwa rugama. Mutumia wothe utigitwo ni muthuri wake ni mwarugama. No kana kwe mundu guku wi wathe. Mundu wi wathe kana ari mwana wi wathe arugame. Mundu wi mwana wi wathe kana muthuri kana mutumia wake wathe o bothe ni arugame. Twarikia service muone uyu inyuo maritwa manyu guku no inyuo muria mukagira mutu maita meri mweri. Na mutiheagwo tondu mutire muheagwo tondu wira wa mutungatiri gwika uguo. Mugithiko nino uyu ukoragwo wi mitwe igana ena ugeni nayo uyu ungi utokite umenye wi murei ikarai thi. Andu acio maheagwo mutu makaheo mathamuni meri maguta meri ma kwihaka cumbi na kiki na mucere na cukari. Tondu maandiko ma Ngai marauga hunjiria mundu urite agethamba akehaka maguta. Riu inyue aya angi acirika murigwagira mutu atigara. Hau niho murionaga ni mwaringwo mundu ringi eno kana uyu. Riu muhoyage Ngai andu aria maheaga magakirehe kwa wingi. No ukiona ndunona mutu ndugere gwa cucu ucio witwe ni ngeithi urumire ha. Hau Bwana asifiwe sana. Wakeri yuthi ni tukugia na gikaro na inyue nigetha riu mutonya mutaratara-ini wa bazu na brigade. Amen. Na brigade na Sunday school. Those are my places. Kuu nikuo ngoragwo ndoretie meciria ni tondu wa kanitha wa rucio. Guko uria witu ndari undu ungioi tigo uria aiguire. No mwanake munini hari undu ungihota gwika atia kumwira. Na nikio riu kia hinya mwende kana mutiende no nginya mumire thoko-ini ya githunguri mwire andu uria Jesu ahana. Bwana asifiwe sana. Tiaridi wajia guthagathaga atumia nigetha ria Pastor Ben ekwanira crusade ya thiku ithatu makangoraga hohwa-ini tukera andu uria Jesu atarie tugacoka na guku. Maigua ni twamera wega ri magatukora ku. Itwega aciriko ni akora kanitha uyu kinyite hau. Koguo kuhingurwo makanitha aciriko ucio ni wira Pastor Ben endete. Nigetha ona Martin tutige kungethanagira umwe githike uria ungikuragire ndiro onake no ahiuririe naku
Tũngĩmwakĩra kanitha wa andũ 200 mũthuri ndaumĩra. Ũguo mwanjie gwĩbanga. Gũkũ ndaikarakara nĩ ngwanjia kũmũmenya o ũrĩa mũndũ akamaga iria tondũ noguo ngamwĩtia mabati. Kejikara ngenyaje kũmenya no now. Ndĩmũbangaga na ũrĩa mũndũ na niĩ ngĩruta mabati 20 mũtaga meri. Kĩonereria gĩkoragwo kĩrĩ pastor. Tũgĩkinya mũkĩruta meri makwa nĩ 20 tondũ niĩ ndutaga kanitha wa online. Bwana asifiwe sana. Nigetha twambe twake ũrĩa mũrona wĩ hakuhĩ nĩguo tũkwamba gwaka na ndũgũikara mũno Pastor Martin ũthiĩ ũhoere ũndũ ũcio. Nigetha ona niĩ ngĩage na handũ ha gũcenjanagia to gũtindaga haha. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũrĩa ũroneka wĩ hakuhĩ njĩrwo very fast. Tuikage maũndũ na ihenya. Karona echa rĩndĩ ndũngĩkenaga ũkiuga atĩrĩrĩ kiumia ndigakorwo na inyuĩ. Gathoma kĩbĩrĩrĩki mwagwĩta atĩa? Amen. Gwĩciria maũndũ maya mangĩ ta thukuru ũrĩa witũ Ngai nĩ atũteithĩtie na agatũhe avenue cia kũmenya thukuru ũrĩa ũkũmenywo nĩ mwega, ciana irehwo, ciana ithomagĩre kuo. Amen. Maũndũ macio mothe nĩ megwĩkĩka, no maũndũ macio mothe magĩkĩkaga no nginya twĩrirĩrie ithuothe gũgakinya matu-inĩ. Cukuru ĩrĩa tũkamĩtiga hau, kanitha ũyũ amwanyu makaigwo haha, ũgũtige o haha. Nĩ mũthenya mũritũ mũno na nĩkĩo kuonete rũcinĩ kwahana ta kwagagaya, na nĩngũkenera Ngai tondũ Bishop wa Gatũndũ nĩ anĩrĩire atĩ nĩ tũtwĩkĩtie gũtigwo nĩ pastor ũmwe wa Gatũndũ. Kiuma kĩroko njũkire na kĩeha mũno, tũtigirwo nĩ pastor ũrĩa twĩtaga Pastor Mũthũngũ, arekire mũtino wa barabara. Ũguo ngĩũka gũkũ nyuma na ũhoro ũkũngoniĩ nĩ nyuma thiĩ Gatũndũ, no ndakĩbangania maũndũ tondũ ndirĩ ndake hand over matamu makwa ta General Secretary wa diocese ĩyo, no nĩngũkĩmaneana tondũ ndĩkĩrĩ diocese ĩngĩ. Ũguo mũhoere family ĩyo na makĩria mũtumia wa Pastor Mũthũngũ, nĩ mũĩ tũrarĩ na igongona kanitha-inĩ witũ wa Cathedral tũkĩrugũria rwĩmbo rwake. Nĩ arĩkirie gũtũtiga, no Ngai nĩ tũmũhoire hinya nĩgetha tũke na tũhote gũtungata. Niĩ ngwenda kũmũhoya andũ a Kibia mũnyamũkĩre na wendo, mũnyamũkĩre na wendo. Rĩrĩa twĩhĩtaga harĩa kĩgongona-inĩ twĩhĩtaga nĩ tũrĩathĩkagĩra mũbishop. Na rĩrĩa marũa marokirio na nyendete Gatũndũ na ngoro yakwa yothe, no nginya ingĩraumagarire. Rĩu ndĩrakĩmera marũa nĩ mauma na moka mauga ndĩthiĩre. Rĩu ndĩkĩrĩ kwanyu, mwenda hũte ndĩ moko-inĩ manyu, mwenda njongihe ndoka ndĩ mũthaka ndĩ moko-inĩ manyu, mwenda ndunguhe ndĩ moko-inĩ manyu, tigatangana. Amen. Niĩ ndutaga wĩra ũrĩa wandehire kũ gũkũ, na nĩ ndĩthemaga mũno andũ arĩa matarutaga wĩra ũrĩa wamarehire gũkũ. Rĩu rĩu niĩ twacemania nawe na ndũranjĩra ũhoro ũrĩa ũndehete gũkũ, tũtiĩhotana. Nĩ ndĩrenda kũmũhunjĩria arĩ mũthenya wakwa wa mbere gũthoma gũkũ, na ndikuoya mahinda maingĩ. Nĩ njũĩ mũrĩ andũ a ng'ombe na nĩ mumĩragia iria, na ndikwenda mũcererwo nĩgetha na niĩ ndikagage ngatho. Bwana asifiwe sana. Ĩro cio Pastor Ben ndarĩ goro, mwĩre Pastor Ben ndarĩ goro, mwĩre ndũma na matumbĩ nĩ ainũkĩte. Amen. Ndenda ndikoni witũ Boni ũke ũrũgame harĩa, na ici nĩcio ciugo iria ndĩrenda kwaria. Ĩro cio ngĩ na gĩthũngũ, sustain what is remaining. Mwere tũria kĩrĩa gĩtigaru. Bwana asifiwe sana. Ĩro cio ngĩ, sustaining the remaining. Arĩa mataiguaga gĩthũngũ mũgũthoma by fire by sustain the remaining. Ĩro cio ngĩ, gũtũria kĩrĩa gĩtigaru. Ta mũhutie kĩanda ũmũhutia hanini ũguo, no amũhutia mũinainie, mwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko wa gũtigia na gũtũria kĩrĩa gĩtigaru. Ũrĩra Jesũ rũhĩ rwega. Amen. Tondũ mahinda maingĩ arĩa tũkinyaga level ya gũthira,
mundu wingirire na murango uria araigwo pastor ara meharia mbere niki kiu marageria kwira andu when I am at my dead end. Riria kinyite haria itangioeka, riria kinyite haria itangienda guthikiririo, no andu akifia no akumwira atiriri Ngai ni eguturia kau kanini gatigaire. God will sustain what is remaining. Bwana asifiwe sana. Hau urona kamukanda gaku gakinyite ka muturire ukona to tangikiria hau Ngai no agukwe inya wa gwikira gikundo uthie na mbere na kuhold. Praise the name of Jesus. Rozo muri Ngai nona ni he kindu ndigeirio mwire nikio giguturio. Riu kanitha wa Pastor Ben no nginya muko mwendanite tondu kwa muikaranitie na thu yaku uguthinika muno. To no nginya muikara mugikaga atia mukiaranagiria ona hari handu ndimwira mukombanire mbia. Ero cio ngindwikira murata tuhote kwaranagiria. Amen. Sustaining what is remaining. Ngai guturia keu kemwe gitigaru. Na o thiini wa mundu guku kurio kaundu gatigarite ona wetwo mundu mukigu ona wetwo andu esiragia hario kanyamu gatigaru ona werwo wahikirio ni muthuri murebi hario kaundu gatigaru. Wega ni ati ona akinywa ndaretwo mutumia aretwo ki. Amen. Ona korwo wahikirie gatumia karoro ta biribiri nene njiraga andu atumia aya tungu matiri mbara maguta na haro itingirigania na nikio njira mundu wamenya wi muceke na wi muiruchi ageria ngoro yaku ote ndiauga ni oru ndauga mundu eke atia ni inya muno mutumia mutungu agikauma haha athie nginya kambe gucambania ni ekunoga muno no kamundu gacheke ndagika ithatu gekambe na haria hothe kagera gatiga kahura ki no na tumundu tou twaingiha haria kaundu gatigaru na no koge guturio. Amen. Ciana ciaku cionagwo ikarorwo ikonwo ta itari uteithio kindu thiini wacio ndirenda gukwira he kaundu gatigaru karia Ngai eguturia. Uga na githungu, God will sustain what is remaining in my life. Uga, I name it, I claim it, I take it. Hiyo ni koragwo hii theme na motto ya Pastor Ben. Uga, I name it, I claim it, I take it. Susuduka make niwe wika nithora hujio ni mwanake na gikuyu akiwa mucera na mumo. Amen. Kaundu karia gatigarite riu ni ihinda ria Ngai gukoya agaturie. Hau hanyu wonagwo totari meciria kana totari hard working tondu kaeria kau no nyumba yaku ya ndoro. Wega ni ati Ngai ni agutigeirie kiea na no kirugame nyumba ya ihiga ta icio ingi. Bwana asifiwe sana. Waja andu maikara nyumba ya ndoro mutiura mwe munyaka nyumba ya ndoro ndingiraga rithathi. Okonyo ni nyumba ya ndoro uga ni wega mwathani tondu ndingigurara hindi ya mbara ingiuka uga njikaraga kanyungu ndi na Ngai. Onokio-ini no nginya andu matiane tikuga ati tondu riu we wikaraga ya ndoro ugatua aria angi miri yao ingitonya ya ndoro ria mumuthuka. Tikuga tondu ciana ciaku cie murimo ciaria angi itingithie o mucii hari kaundu utigeirio. Amen. Tatuthomere kiambiriria 6 Genesis 6 abie boni okimenyerie gwake indo
na gugikinya atiri na gugikinya ni gukinyaga ira ucio ni gukinyaga igukinyaga mwire ona hau hatari harakinya no harikinya ona hindi yo gwathomagwo na hindi yo mandiko mandikagwo gutiakinyite riu ni hindi kurakinya onawe no gugukinya ati hindi ria andu mambiriirie kuingiha guku thi hindi ria andu ta inyue mwokire mbugi fulani githongori hindi ria andu ta inyue mwokire mukiihura thi ndiari na andu aingi ni kuingiha mwaingihire Bwana asiwe sana. Amen. Andu makiingiha thi mukiihura na magiciarwo airetu ri na ni gwicoka gugiciarwo a Joy wa Pastor Ben ugicoka gugiciarwo wa Ngari wa Kigo gugiciarwo atumia airetu ninyu mwambagiriria na nikio njugaga atumia muikarage mbere ninyu mwambagiriria maundu-ini ninyu mwiyiraga ona guciarwo ninyu mwakire atia hindi yo kwaingihwo ni andu kwambire guciarwo inyue. Bwana asiwe sana. Rore mutumia ucio yahumire anga na ithuĩ twihuthagia mwire na ithuĩ twagwetwo mandĩko-inĩ mbere. Amen. Gũgĩciarwo airĩtu ariũ a Ngai makiona atĩ airĩtu a andũ nĩ athaka rĩu ariũ a Ngai makĩarahũra merirĩria makiona airĩtu aya nĩ mathakara. Ũguo nĩguo tũkoragwo ithuĩ ariũ. Ũguo korwo wĩ gũkũ na nĩ werirĩrio na ndũhikĩte tiga gũtũgia endwo na wewe ndeke wĩra witũ tũtahikanĩtie nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩria tũgakũhikia. Ũguo if you are here and you are not married, Pastor Ben nĩendete makanitha mareko mohiki because that is how a church grow. Kanitha ũkũraga hĩndĩ ĩrĩa wekwo kĩ tia ũtira ũkĩritũhĩria na kĩa gĩthũngũri wĩra wendwo ndũrendeka wetwo ndũroka wagũrĩrwo ndũrarĩa watigaba ũkĩrĩa ũgĩthiĩ gũtuĩka nĩ warĩire kĩ wĩa no nginya ũrĩe kĩmwe gĩacio. Bwana asiwe sana. Ũgĩũke uge ndũkũrĩa kana ũkĩrĩa ũkirĩte wĩinũke ũkĩhingie mamwe ma maũndũ marĩa marendwo meke atĩa mekĩke. Anake ariũ a Ngai makĩenda airĩtu acio magĩkĩhikia o arĩa methurĩire magĩtuĩka akao. Ũguo nĩ mathuragwo magĩthura ũrĩa merirĩirie. Rĩmwe nĩ wĩikaraga ũtekũhika tiga gwĩtiga kũmaka nĩ gũthurwo ũtekĩte ata rĩrĩa ihinda rĩrĩkinya harĩ kĩmũndũ kĩrĩgũthura. Bwana asiwe sana. Wewe ndio mauga pastor rĩu ndĩna mĩaka 40 pastor ndĩraina na yuthi harĩa mbere bishofu nĩ witũ bishofu nginya pastor ciana icio nĩ iremagwo kũnjĩta marĩtwa makwa rĩu manjĩtaga tata Miriam. Ndĩrenda gũkwĩra kũrĩ ona mwĩhoko he kĩndũ gĩtigaru. Amen. Na nĩ gĩgũtũrio. Amen. Wĩinĩte na anake haha ũguo na wĩna mĩaka 80 45 na ndũhikanĩtie magwĩtaga nkojagi harĩ o kaũndũ gatigaru. Bwana asiwe sana. Ĩro chonge harĩ o kaũndũ gatigaru karĩa gegũtũrio. Andũ acio magĩthura mũndũ ũrĩa monire arĩ mwega makĩhikia nake Jehova akiuga atĩrĩ rĩu Ngai nĩ anjia kwaria andũ mahikania. Roho wakwa ndangĩtũũra ngianaga na andũ o hingo ciothe. Roho wakwa ndũgũtũũra ũgianaga na andũ hingo ciothe tondũ o nĩ mwĩrĩ oro ũguo. Andũ aya mũrona makoragwo me mwĩrĩ oro ũguo. No rĩrĩ mĩaka ĩrĩa marĩkinyagia ĩgũtuĩka igana rĩa 20. Rĩu tathikĩrĩria mugaga mũndũ abatiĩ gũtũũra 80 nĩ 120 tigai kũũragaga andũ tene nĩ rĩa 100 gũgĩtuĩka hĩndĩ ĩyo rĩu andũ matirĩtũũraga tene na tene. Andũ makinyagie mĩaka 120 tondũ nĩ mwaingĩha. Korwo andũ matikuaga haha tũrĩ hangĩakĩtwo nyũmba nĩ andũ kũingĩha. Ngai akĩmenya andũ aya twagiana nao ũguo ngũmarengera mĩaka. Tene andũ ta Methusela maikara mĩaka 100. Methusela aikarire mĩaka 800. Ũguo nĩ kuga atigire kuongerera na mĩaka 300. Akĩhikania ena 750. Tondũ aikarire mĩaka 800 we ndũkĩrutithanie basi. Ũguo nĩ kuga ongire mĩaka 100. Tondũ rĩrĩ aikorakwa wĩna 800 rĩ ndũgĩthiĩ. Bwana asiwe sana. Ngai akĩona ndigũtũũria andũ ũguo
reke nenge agikinyia 120 na rĩrĩ nĩ kwagĩire kĩruka gĩetagwo anebiri gũkũ thĩ matukũ macio gũkĩgĩa andũ metagwo anebiri rĩu hĩndĩ ĩyo andũ arĩa mokire maciarwo-rĩ gũkĩumĩria gakabira ona thutha wamo o rĩrĩa ariũ a Ngai matonyaga kũrĩ airĩtu a andũ nao airĩtu acio makamaciarĩra ciana airĩtu arĩa makĩanjia gũciara ciana na ariũ a Ngai nacio ciana icio-rĩ ciana icio ciaciaragwo hĩndĩ ĩyo rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ainyuĩ a hĩndĩ ĩyo nĩcio njamba iria ciarĩ cia tene nĩ andũ arĩa marũaga hĩndĩ ĩyo o andũ arĩa marĩ igweta andũ arĩa marĩ ngumo nene takĩ nake Jehova akĩona atĩ ũru wa andũ warĩ mũingĩ mũno gũkũ thĩ tathikĩrĩria andũ a Ngai manjia gũciarwo-rĩ makĩanjia gũthũka ĩra ũcio ũngĩ gũtinanjia gũthũkwo rĩu Bwana asifiwe sana ndũĩre ũcio mũrigaine gũtinanjia gũthũkwo rĩu mwĩre gwathũkirwo ta mwĩre gwathũkirwo rĩrĩa ciana ciaciaragwo nĩ ariũ a Ngai mwĩre rĩu tiga we ũciarĩtwo nĩ James Kĩng'ori gwathũkirwo rĩrĩa ciana ciaciaragwo nũ nĩ ariũ a Ngai Ngai matu-inĩ akĩona andũ aya nĩ mathũka namo methugunda mothe ma meciria ma ngoro ciao marĩ o moru hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩyo matieciragia kaũndũ ona kamwe nona hĩndĩ ĩyo matieciragia kaũndũ kega methugunda mao o mokĩra nĩ ũru o maceracera nĩ ũru maumĩra gĩthũngũrio na makĩrĩa nyama no gwĩciria ũru nake Jehova agĩkĩrira nĩ ũndũ wa kũmba mũndũ atũre gũkũ thĩ Ngai we mwene ũrĩa watekire time Ngai ũrĩa woire ndoro akĩũmbũmbania mũndũ agĩthiĩ handũ ũndũ ũcio ũkĩmũiguithia ũru ngoro Ngai akĩigua ũru mũno mũno hĩndĩ ĩyo nake Jehova akiuga atĩrĩ Ngai rĩu nĩanjia kwaria nĩngũnina andũ aya ndatũmire magĩe kuo andũ aya nĩngũnina tondũ nĩ niĩ ndamombire nĩngũnina mathire thĩ rĩu thĩ yothe ĩtigwo ĩtarĩ mũndũ ĩtigwo ĩtarĩ kĩndũ niĩ ndĩ Ngai nĩngũnina thĩ hĩndĩ ĩyo nĩ Ngai wakinya point ĩrĩa ĩkinyagwo nĩ andũ ya kũigua nĩngũnina ũrata ũyũ ya kũigua nĩngũnina na nyume mũciĩ ũyũ ya kũigua nĩngwehera biacara ĩno reke ngwĩre ũtanakinya kũnina ririkana hena ũndũ mũtigie nake Jehova akiuga atĩrĩ nĩngũnina andũ aya ndatũmire magĩe kuo mathire thĩ gwata andũ o ene na nyamũ iria cia magũrũ mana na tũnyamũ tũrĩa tũtambaga ona nyamũ iria injoya cia rĩera-inĩ nĩgũkorwo rĩu nĩndĩrirĩte nĩ ũndũ wa gũciũmba tathikĩrĩria rĩu wĩhia wa mũndũ-rĩ ũranjia gũkosti nginya nyamũ ũtũũro wacio Bwana asifiwe sana amen hĩndĩ ĩrĩa ũreka kaũndũ koru ta wĩciragia gakinyagĩria njiarwa cigana ũru Bwana asifiwe sana amen hĩndĩ ĩrĩa ũracirĩra kũnũha mũndũ tageria gwĩciria kũnũha kũu-rĩ gwatambũrũka-rĩ gũkũrehera andũ aigana ũgwati matarĩ gĩko-inĩ gĩaku today some of us are suffering not because we are supposed to suffer but just because we are a third generation or a fourth generation to someone who did wrong andũ mathĩna marĩa mamũrĩaga matikũrĩaga tondũ wawe makũrĩaga tondũ tu nĩwekorire wĩ rũciaro rwa kau rwa waganu wakinyagĩrio mũndũ wawĩkire hĩndĩ yake na nĩkĩo njĩraga andũ na nĩ ndĩmũbundithia ũhoro ũcio wa breaking the cycle kũrengarũrĩra kwĩrekithania na cũcũ wanyu na guka wanyu kwĩrekithania na mama wanyu arĩa makuire tene kwĩ mĩario yaragio wĩ kana ũnyitĩtwo ũguo no mũthĩ mĩario nĩ powerful tondũ yaragio nĩ andũ marĩ powerful ĩtĩkĩrio na metĩkagia hĩndĩ ĩyo no nginya wĩtigithũkanie na cũcũ ũcio wanyu warwaraga asthma atĩ rĩu nĩkĩo mũthĩ nawe gwakinya thinacara ũgamba na gwĩthũa matu we ndũrĩ cũcũ ũcio we wĩwe praise the name of Jesus amen no nginya ũtigithũkanie rĩtwa rĩaku na rĩrĩa watuĩtwo no regane na andũ arĩa maugaga ndũngĩthiĩ wega tondũ ona mũtuo-rĩ mũtuo ahanaga tawe rĩu ona hatirĩ ũndũ wonete akinyia 50-rĩ agũrũkaga mweri we 8
Bwana asifiwe sana. Hutia githori giaku, I break every chain of misfortune in my life. Amen. No nginya wirute kurengagarurira na maundu maya ukawa nie ndihana ucio nie ndire gathungu tondu no matiwire twale kwa njetago gathungu tigo murajeta Benson Kamau njetago Benson Gathungu Kamau na nikio ndigu kawade baba wale riu nie ndire gathungu uria wari baba wa uria ucio ndari na ngari nie ndi ucio thia magoro kuma gicagi gitagwo Kongo-ini nie thia na ngari kuma Nairobi ngoka gutungata Kibia ucio ndari na Bwana asifiwe sana. Uga nie tini ucio uga I am a new me na uweru waku you as a person okuite utonga waku okuite riri waku okuite giteo giaku okuite uthaka waku othe wendo kuire mundu ungi uthaka ni waku wikuire anikio njiraga andu tiga gutinda utufurire tuonage andu maikarago tenikio tathekaga ndiendaga wana no nawe tinikio tathekaga to ndiendaga wana na andu acio no nginya maria honoku ukoraga na guku makiuga ni mari ngoma ni nyendaga gwikara guo nginya macani-ini mahitie mahingicanie kaundu mamenye uria ngoma ciakwa ciumaga na hindi o mundu ni muthuri wa kanitha no macani-ini auga mareke mamenywo ngoma ciake maundu maingi ni ithuĩ twegĩragira tukeĩkĩrĩra niĩ ndiendaga wana niĩ nginya gwake ahana ũũ ndangĩthekia nginya ciana ithe wa mbũi nĩkĩ ciana ciaku igwĩtigĩrĩte ũũ nĩ tondũ nao nĩ moĩ ndiendaga wana ndakwĩra nĩwona na kwenda kwaga wana ũcio waku ũtendete ona ithandũkũ rĩaku ũgakuo haha na harĩa nĩ ciana ciaku onacio itekwenda wana tondu maandiko maugaga mundu mukengu ũthiũ anoragia mwĩrĩ wake wana thĩinĩ no arĩa mathimbagia ũthiũ wao moragia nginya mahĩndĩ mao coke ũtũrage haha ndeta na andũ mena mabataro nĩkĩ nĩ mahĩndĩ pastor ndũthiĩ ũtheke ũhone Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Riu handu haria hangenagia maandiko-ini maya ona thutha wa andu ciothe kwagana ona thutha wa andu ciothe gwika Ngai ũru nginya akerira kũmomba thoma hau tuthiĩte no rĩrĩ Nuhu nĩ gwĩtĩkĩrĩka etĩkĩrĩkire nĩ Jehova hĩndĩ ĩyo kwehagio hĩndĩ ĩyo kwamaramaragwo hĩndĩ ĩyo maraya warĩ igũrũ hĩndĩ ĩyo njohi yanyuagwo na thigara kũnyuĩrwo cioro hĩndĩ ĩyo nĩguo Nuhu etĩkĩrĩkire nĩ Ngai despite mathĩna marĩa mothe marathiĩ Ngai arotũma gatagatĩ ka ũrĩa kũhana wĩtĩkĩrĩke nĩwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩ version ĩngĩ ya Bible yugaga atĩrĩrĩ hathikĩrĩria Bible version ĩno yugaga atĩrĩrĩ Ngai rĩrĩa augire nĩ ekwĩrira na nini andũ arĩa ombire akiuga nĩ ngũmanina mathire ho o hamwe na nyamũ na nyoni tondũ nĩ ndĩrirĩte kĩrĩa gĩatũmire nyũmbe andũ nyamũ na nyoni no rĩrĩ Mwathani nĩ akenetio nĩ Nuhu ĩro ũcio ũngĩ ona kwaganĩtwo mwĩre ona gũcambanĩtio mwĩre ona Ngai arumĩtwo ndahoya kũmũkenia uga ona ndatigara ndĩ wika niĩ no ngũkenia Ngai generation-inĩ yakwa. Amen. Ora Jesus mwega rũhĩ rwega twathomerwo twerwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Ngai akinyire akĩona ndirenda ũhoro wa andũ Ngai agĩkinya akĩona ndikwenda kũigua ũhoro wa mũndũ nĩyo point ĩrĩa andũ aingĩ makinyagio nĩ mathĩna. Bwana asifiwe sana. No ngwenda gũkwĩra ũũ gũtirĩ rĩaraga andũ aitũ. Bwana asifiwe sana. Andũ angĩ rĩu nĩ athingu ndingĩina rĩu ndiendaga wanani thĩna ũrĩa wonagwo ta ndangĩehera maica-inĩ maku no mũthenya ũyũ
nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndari thomea toi ona riria Ngai ndarigane riu aria makirite uguo ri nginya hau twakinya ni hamwe igua Saitani agathiririo. Amen. Hena andu makinyite point ya Ngai riu unjire we wita mundu kiumbe Ngai agikinya point ya kuga ndekwenda uhoro wa andu nie ni njui guku kuri andu makinyite point ya nginya kwaga kwariria ona nie ni njui nginya guku kwina andu matuite itua ona angi maratuite itua ni ndikwenda nginya uhoro wa kanitha tondu mundu aguraragio no ni mundu uri ongi wana asiwe sana na watu agukenanio mundu akenagio ni mundu uria nie ngwenda kumuhoera undu umwe angikorwo Ngai arorire akiona nini nite thi na meciria makwa nini nite nyamu na meciria makwa but in the midst of those people who are doing wrong there is a faithful man by the name Noah. I will love him, I will favor him. Koja githungu yugaga and Noah was favored by God. Nie ndahoya ona korwo gutigara ndi wika ndigwo ndi favored ona korwo andu othe ni megwika uria wothe marenda nie no ngutigwo ngikenia Ngai na mundu uri ogutobora kimera giki no uri ogutigwo gatagata-ini ka andu ari oru agikenia Ngai hindi ria gukenia Ngai no egukenio niwe na imagine agikorwo mwana akenagia nyina akaheo kindu ri iwe ogikenia Ngai wana siwe sana ilo ucio agagukenia Ngai nikuo tonga nigetha ithuĩ tweheranire mathĩna-inĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ ũturagia irua kahoya thĩna tũhoyaga ũtũrathime na irathimo ciaku. Praise the name of Jesus. Maundu maya nimo matumaga mundu aigweta Ngai atangĩtũria kĩu gĩtigaru ugathĩna. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ amwe nginya kanitha-inĩ matingĩoneka oftenly nĩ tondũ kũhoya ti kũhũthũ na ona gũkĩhoyagwo mũndũ wĩ thĩna nĩ aremagwo kũhoya. Twarie ima no mũrwaru baru ungiona itha rĩa mahoya nĩ mahoya kana nĩ kwĩgarũra ũkiugaga mbu na twaranĩrie ĩro ũcio ũngĩ Ngai arokwehereria thĩna nĩgetha ũgĩe mathaa make. Amen. Atumia amwe gũkũ no mende kũhoya na nĩ very prayerful no itha rĩake rĩa kũhoya nĩguo gwĩtanagwo gate-inĩ Nyinaziko Ngai nyinaziko mutioka mwenyewe na hindi ĩyo rĩngĩ mwakĩte kĩanda maugire rũgongo mũtige kũ rĩu nĩ mwambate muoe baba wanyu mũcoke mũharũrũke o akĩmwaragĩria ciana ciakwa nĩ muona ndoka ndĩ mũthuri mutumia ucio na ngĩenda thaa imwe cia mahoya no ciĩkĩte na nĩ njũĩ mwĩ gũkũ kana mũtirĩ gũkũ si mũko hapa no niĩ njĩraga mutumia wothe wĩ gũkũ ona anyua anyue tĩri mwathĩkĩre nginya agoka gũkũ tondũ amwe aitũ nithuĩ tũgiragia andũ acio moke kũ tondũ nawe watuĩkire rĩrĩa anjirie kũnyua nawe basi ũgĩtuĩka mũnjeci wĩkaga nginya mũthuri waku ũũ. Wacha nikwambie baba Simon, we nitakufunika we. Muthuri ucio ona na wendo wa kanithari ona ke no one. Ucoke kwa jokora. Wala asifiwe sana. Omokonyagira ngundi na nĩo yothomaga idi na nĩ mũrĩ ka history.
Bwana asifiwe sana. Ukonjera muthea ngudi no thomaga idi na ni mureke. Bwana asifiwe sana. Iro cio ki onaveri. Murore mwire onaveri. Tigia kiria gitigaru. Mwire angikorwo Ngai ni atigirie Nuhu. Gatagati kandu oru onawe tigia kiria. Bwana asifiwe sana. Wati timurire muthee. Ginya mahoya-ini renda kumugweta. Waturia maru nyumba ne hau. Nindagucokeria ngatho Ngai witu. Mwathani turari kiriko ati ni ukunjika ati. Nigetha nani hote gwika mucio wakwa ati Mwathani. Itha wake mani Ngai niwe ndaneana moko-ini maku. Onake mwike ati. Ona muthuri na urumirire mutumia aku muthi kanitha ga gwikano ati. Mugwetage na maritwe hau. Nikio wi muhonoku. Urugame ni undu wake. Angikorwo Nuhu gatagati ga thira thira. Thiroragwo ni Ngai na eronuhwo. Ni arugamire ni undu wayo. Ati thutha wa Ngai kuga andu othe ni aganu. Andu othe ti athaka. Andu aya ni maheteirie akiuga no ni kuri mundu mwenyendete witagwo Nuhu. Ngai arokwenda gatagati ka aria matonagwo mariega. Ngai arotuma ritwa riaku rirugame gatagati ka andu aria monagwo ta matariega. Gatagati ka maoru maria magwetagwo ritwa riaku rirotigara riendetwo ni Ngai. Nigetha gutharage hindi yake akinya gutharana. Bwana asifiwe sana. Rugamaga ho ni undu wake. Ona agutuma wi muhonoku. Thie. Kogukua. Uganyina ziku. Thabarĩ ĩyo ndoka nĩndaigua yacuka na ndingĩona toro ĩ hau. Nyina ciku nĩ ũnyendete kinya kambi ndeithia tu tondũ nĩ ngũgwa. Na tondũ wareka aume no ekũgũthwo nĩ nduthi na akue. Handũ hakue uma wĩke atĩa? Nĩ ahotwo nĩ gwathĩka gwaku. Thiĩ hau aine spirit. No morie mwĩna hehu. Arenda hehu. Nĩ mbia cigana? Nĩ mana. Okay. Mũrehere no mĩige hau hau. No mwĩra ithe wako igũkũ mũciĩ ũyũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩrĩagwo kana kũnyuo gĩtahoeirwo. Hinga maitho. Mwathani ndagũcokeria ngatho. Nĩ njũĩ kwĩna athuri aingĩ biũ mangĩendire kũnyua no matiuma na ũhoti. Ũyũ wakuohete ti kwagĩra ona ti gũkinyanĩra maũndũ-inĩ. Ndahoya akĩmenyua ũmĩgarũre ĩtuĩke thakame ya Jesu Kristo. Na kwanja hau ndũkarĩkie mahoya ũmarĩkie na mũtharaba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ. Ũcoke wehere. No ũtanakinya riko arĩmĩroraga ũũ. Atana mĩkunũra akarigwo ĩngĩkorwo nĩ mathĩinĩ nĩ atuĩka thakame. Athuri acio matithiũrũkagia mĩeri ĩyo atakũrĩtie waugire pastor wanyu etagwo atĩa. No ngĩkaigua mũthuri akũria ũguo we na kĩhonoko matigĩtie hanyeni. Our actions must influence other people to love what we love. Ungiona we ndumagwo thutha nĩ arata aku erĩ kana atatũ kanitha-inĩ nĩ ũrĩ gathĩna. We nĩwe thĩna buroti nginya nĩ wĩtigĩrĩtwo. Na wĩ mũtumia wĩtiranagio mũberethi-inĩ ta mũthuri. Wĩna benditi ya mũthuri waku yandĩkĩtwo kago wa rĩndia. Na andũ nĩ moĩ mũtumia ũcio. Ciugo iria ngĩaria haha ĩno buroti no ĩhĩe. Ndamũthaitha Kristiano akĩbia gatagati ka maũru marĩa mangĩkĩka rekei rĩtwa rĩanyu rĩgatigaraga mwendetwo. Gatagati ka ũru wothe ũngĩthugundwo tigwo imwendetwo nĩ Ngai. Gatagati ka maũndũ marĩa mothe mangĩcambio moneke me moru reke ũtigare wĩ wika. Ndĩraga andũ angĩ hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩ semina na atumia nĩ ngũmwĩta semina yakwa na ndũngĩcũnga na ndũngĩmboeka kana ndũiguaga kũinũka. Ndĩraga atumia gatũndũ ũũ ũngĩigua andũ anduthi magĩgwĩta rĩtwa rĩaku rĩa gũciarwo wĩhe gĩtĩo. Gatagati ka maũndũ marĩa mothe mathiũrũkaga hau hanyu thoko-inĩ na arĩa mũrutaga thoko
reke andu mamenyage nyina wang'ania ndari itheru na wira wa Ngai ati ucomokae gwaku ukaigua andu nduthi magwita Milika no nginya ukorwo ni uri urenda kunjira mutumia ta uyu tarugama maitu uyu no etwari twari akane andu nduthi at her age ati na huagirwo kihuni no huire to kihuni ati o mundu haria ari ritwa riake ni ritigara rihetwo gitio nigetha hindi ciothe ona andu marikwadresaga ta mandiko ati thutha wa Ngai kwirira kunina thi thutha wa Ngai kuigua arakaritio ni ariu ake ni hari mundu umwe augire ni egutigia na thira yahonokire hindi iyo yahonokire ni undu wa Nuhu. Ngai arotuma thina uria ukoretwo ukurigiceirie Ngai arotuma maundu maria mabatarainie kwanyu matuike mekugia breakthrough tondu ritwa riaku ni riendetwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Iro cio ngi ni ndomurara mwe ni nginya gwitu nguhana tari nie ndatigirio. Bwana asifiwe sana. Uga nego matha gitio nigetha nie ndigare gwitu no nginya andu makuhe gitio nginya kwanyu tigwetagwo na niwe mukuru ati tondu tu nduri mbia wigwa ugitwo thiguku uthambie ngari ya kihinganda tondu nikio kirokie na mutu wa ngano ti mburu ndukiro thambie ngari ya Joshua ni aracoka Nairobi reke nyume kona mundu acomoka na mukwanju mangai athi kugura probox reke ngui na andu acio Nairobi aya urona macerete ukikaigua mundu wa Nairobi acera kwanyu ti uteithio arehe ni mukora nginya brother yaku ucio ukoragwo Nairobi ungika mathabu make ni mukora ona nduike mathabu okana ki thiguku mitu igana ya ngano iri ni mbia cigana magana mana iyo ni iri ya ngano no menye moka nayo no mariria ni okana ke juici giki ya 5 liter ya ciana ciana mbia cigana mathatu niguo no kana cumbi ona ungithie bururi uriku gutiri cumbi ukiragia 40 no kana sukari kilo niki kigi ukago nakio o kana migate na tissue ciao tondu ithe na ukugicagi we don't care kabajeti kau gothe wagaturanira goka ngiri cigana ibe ainũkaga atia njogo igĩrĩ nĩ mbia cigana rĩu ndĩrenda wĩingĩre ngari ya mũndũ wa Nairobi agĩcoka Nairobi njogo igĩrĩ nĩ mbia cigana haya mboco marebe mana waru ndo ithatũ no mũici mũcoke mũtinda mwĩtigĩrĩte andũ a Nairobi na acoke mamu anyu amere mamu anyu acoke amere na mutikainainie iria ritigathuke ukayo nginya ndo eyuria mai iria rithie rikitio ki wakua nginya indo cia mamanyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati we tonduri nduonaga ta ukiumira handu Ngai arokuhe njira ya riumiriro. Bwana asifiwe sana. Ngai arothondeka njira iria arauga ati thiini wa weru ni kuri njira ndiri onwo ni nderi iria egeraga iguru ria weru ucio ndiri onwo ni muruthi uria ucangacangaga kuo njira iyo ndimigire mundu uria nyendete Ngai arokugeria njira iyo. Bwana asifiwe sana. Njira iyo uraheo gitio ti nginya kwanyu gwitũ kũgayo soda we nduragio yaku no andu angĩ moragio cia rĩndĩ ũkũnyua ĩrĩkũ ga Fanta ewe mutumia wa former MP kayo kunyua Hekok we ona nduragio ũkũnuragĩrwo stoni ũnyue wathimũre ũkue ũmeherere. Ngai arokuhe njĩra yake oya guoko gwaku uge ni ndi ũmwe wa arĩa megutigara ona ũru waingĩha uga rĩtwa rĩakwa rĩgũtigwo rĩendetwo nĩ Ngai ona marĩa mangĩ mothe mathũka uga kuma ũmũthĩ kĩrĩa iteciagia no ngĩre nĩ ndetĩkia no ngĩre ĩka moko maku ũguo marĩrie mere moko makwa
Inyuĩ mũrĩ arathime. Menyanai na mbeca, menyanai na ũtonga. Arĩria moko maku mere moko makwa. Ũrotanga kĩrĩa wĩciragia ndũngĩtanga. Uga I name it, I claim it, I take it. Uga my family. Uga ciana ciakwa nĩ ndathime. Uga ũguo nĩguo njũĩ. Uga kũrĩa mateciragio no mathiĩ. Ngai nĩakũhingũra njĩra na nĩmegũthiĩ. Kĩrĩa itarĩ ndagĩa no ngĩe kũgerera ciana ciakwa. Uga ciana ciakwa nĩ ndamwĩta na marĩtwa. Umagarai thĩ nĩ hingũku. Ugai mawĩra nĩ mamwetereire. Uga biacara nĩ imwetereire. Ucoke uge I name it, I claim it, and I take it. Uga mbeca, ũtonga, ngumo njega na riri nĩ magai ma ciana cia Ngai. Uga kũrĩa indo ciakwa irĩ ciothe. Uga rĩera-inĩ, uga iria-inĩ, uga thĩ nyũmũ, uga andũ-inĩ, uga ũtonga wakwa ũromenya thome wa gwakwa. Uga I name it, I claim it, and I take it. Amen. Bwana asifiwe sana. Uga ni nĩkũrĩkia ndĩkagio ũguo. Uga ni kũrwara, gũthĩnĩka, kwanja gweta mĩrimũ. Uga cancer, uga TB, uga HIV, uga mĩrimũ ĩrĩa ninaga mũndũ harĩa njikaraga na arĩa mandigicĩirie nĩkarigwo nĩ marĩtwa maitũ. Uga ona korwo mĩrimũ ĩyo nĩrĩ maitho ndĩkanyona. Uga ndamĩterio tumumu. Uga I name it, I claim it, and I take it. Uga from today, respect, honor is my portion. Sora modarafa. Uga in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Rogamai. Hindera Israeli manyiteto memewate harama manyitete mamera tuinere inye moiria mainagera Ngai wanyu India warihore mutokenie Ngai mutoi Ngai witu Ngai mutoi uria tari nyimbo cia Ngai witu rigongona twahota ta kumuinira wingo nyimbo cia Ngai witu twacinaga cirimira ama tonyorora yamamenye wothe moru wa mundu ohorete imwore wangire na igai ya ukomo Ngai mutoi Ngai witu mutoi uria tarie nyimbo cia Ngai witu igongona iri muoyo wahota ta kumuinira wengo tatumura kanwa gakwire mwathani ndahoya. Open your mouth and speak to God. Whatever that has been spoken on this altar, secure it and let it manifest in your life. Odocio wothe wario haha ira mwathani ndaguthaira gatagati ka maundu maria mothe megwikika thi yagane thiagirwo kiene ona Ngai amenwo ni gutigara ta Nuhu ira Ngai ni ndina ritwa rikwendete
mwathani nyendo nani. Ira mwathani ciana ciakwa nĩ itũre ciendetwo nĩwe. Ira mwathani biashara yakwa nĩ itũre yendetwo nĩwe. Wĩra ũrĩa nyandĩkĩtwo ũrotũra wendetwo nĩwe. Despite many challenges that we have gone through those days, Noah remained a favored man by God and to God. Na tũgĩthiaga na mbere na mahoya macio, mũndũ raigua ena ibata angĩenda biũ rĩneanwo mbere ya Ngai, ũkahaha nĩgetha tũhoe nawe. Mũndũ raigua ngoro-inĩ yakwa nĩ ngwenda Ngai wakwa kũhutio rĩngĩ ona kwarĩrio. Ngoro yakwa nĩ nyinamu, meciria makwa methĩ. I need to hear the voice of God. Ũkahaha nĩgetha tũhoe nawe. Raigua mwĩrĩ ũcio wakwa ngũtwara harĩa ng'ethere kĩgongona kĩa Ngai. I want to face the altar of God, so that God will hear me again, so that God will see me again. Uraigua nini ngwenda Ngai anjarĩrie rĩngĩ. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa ndaciaingĩra, heana ihooru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku gĩrĩro nĩ ngũgũthaitha, Baba ũmenyerere. Rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna. Ndeithia ndikae kũriganĩrwo, mwĩhokeku mũteithia wa Ngai, Mwathani wakwa, wabataririkana. Mũthenya warĩ wa mbara nene, watiganĩrie tugatana. Father, in the name of Jesus Christ, hĩndĩ ĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya, we nĩwe ũtuĩkaga hinya witũ. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani tũkaga gwa gũthiĩ, we nĩ ũkaramia thĩ na tuone ha kũiganĩra. Mwathani tũngĩeheria meciria maitũ ona kana ũthiũ witũ harĩ we, we are nothing. Ithuĩ Mwathani tũtirĩ ũndũ tũngĩhotera ũtangĩtũhotithia. Uri muthenya wakwa wa mbere kanitha-inĩ wa Kibia, wanjĩra nĩ kũrĩ kĩndũ ũtigarĩtie na nĩ ũgũgĩtũũria. Ndungata ici ciaku nyenda mũno Mwathani nĩ ciaumĩra mbere yaku Ngai, nĩgetha mang'ethere kĩgongona kĩrĩa ũhete hinya wa gũkayagĩrwo nawe ũkaigua. Niĩ ndiũĩ Mwathani nĩkĩ gĩatũma andũ aya merehe kĩgongona-inĩ gĩaku, no nĩ tondũ wa maguta marĩa tũhũthĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Speak on their behalf. Kũrĩ Mwathani ũrũgamĩte haha tondũ ngoro yake nĩ nyinamu, we nĩwe inamũraga ngoro. Kũrĩ ũrũgamĩte haha Mwathani tondũ mwĩrĩ wake nĩ ũratia ona kana nĩ arwarĩtie mũndũ, ugakiugo kĩmwe na ndungata ciaku nĩ ikũhona. Kũrĩ mũndũ ũkĩte haha Mwathani rĩu nĩ mahinda ma gũcokia ciana thukuru, angĩ matiũĩ mekũrora naku na mekũruta ũteithio wao kũ. Ngai nĩ ũteithagia andũ aku. Andũ aya Mwathani ibatara rĩrĩa rĩothe rĩngĩkorwo rĩrĩ ngoro-inĩ ciao, kĩrĩa gĩothe mangĩkorwo merirĩirie Baba kĩheane, tondũ we wĩ mũheani. Baba, andũ aya moka haha tondũ nĩ moĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ ateti, nĩ moĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ mandagĩtarĩ, nĩ moĩ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ andũ anene ona me igweta,
no uteithio wao uri moko-ini maku. Riria wacemanire na Daudi ukimuria tondu ni akurakaritie ukwenda kana kwenda umunine na ng'aragu, no kimwira no umuhurithie mbuto cia ita athire, ningi we ukimwira no umurage na hiũ cia njora. Daudi akwirire kaba gwe moko-ini maku tondu moko maku ni marĩ tha. Nie moko-ini macio nĩ mo ngũneana andũ aya Mwathani, nie moko-ini macio nĩ mo ngũtiga andũ aya maikaire ho Baba, tondu rĩrĩa ũkamarathima rĩ githĩ tiwe ũkagocwo, rĩrĩa ũkamambararia githĩ tiwe makaria ũhoro waku, rĩrĩa ũkamaruta hatĩka-inĩ githĩ matikera andũ ũrĩa wĩ mwega. Baba, igua ihoya rĩrĩ ũmaringĩre kĩama. Baba, igua ihoya rĩrĩ ũmaririkane. Igua ihoya rĩrĩ Ngai ũmonie njĩra arĩa marona ta makinyĩte mũthia. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo na kĩambĩrĩria kĩerũ moko-inĩ maku, ona nĩ njũĩ Mwathani nĩ ũkoragwo na sustaining moko-inĩ maku. Arĩa marĩ agũtũũria matũũrie, arĩa marĩ kĩambĩrĩria kĩerũ mahe. Ngĩturanĩra andũ aya Mwathani hamwe na arĩa manjĩndoneire na mathomaga kanitha-inĩ witũ, kũrĩ Mwathani maratwĩra makomete thibitarĩ, Ngai witũ kota ngĩmaruta kuo merage andũ nĩ macemanire nawe gĩtanda-inĩ kĩu. Baba, iguĩra kanitha ũyũ tha Mwathani, mũndũ wothe wĩrũgamĩte haha Ngai agĩetha thayũ, thayũ ũrotuĩka igai rĩake. Mũndũ wothe Mwathani ũrũgamĩte haha akĩenda success ya biacara yake, may it succeed in Jesus name. Mũndũ wothe ũrũgamĩte haha Mwathani nĩ ũndũ wa financial problems, I know you will sort them, tondũ wĩ Ngai mwega. Give us a new beginning and sustain us. No twage maũndũ maingĩ mũno Mwathani, no harĩ kaũndũ kamwe gatigaru thĩinĩ witũ karĩa ũngĩtũũria ta ũrĩa wekire Jona. Niĩ ndetĩkia ta ndungata yaku, hĩndĩ ĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Eli akorire Hana akĩrĩra kĩgongona-inĩ, agĩtũteithio na agĩte hinya Mwathani, amwĩrire ciugo ici: Hana, inũka na thayũ, Ngai wa Isiraeli nĩ ekũrora thĩna waku. Icio no cio ciugo ta mũthĩnjĩri Ngai gwĩra andũ aya mainũke na thayũ, Ngai nĩ ekũrora thĩna wao. And now I bless them in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Inũkai na thayũ, Ngai wa Isiraeli nĩ ekũrora thĩna wanyu. Uenda maũndũ mega mambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega moneka. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩra, kĩrĩma-inĩ nĩkuo itũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Mũndũ wĩ hau na nĩ ekwenda kũhonoka, mũndũ ũraigua niĩ wenda kũhonoka, I want to get born again. Maũndũ macio mothe twĩragĩra andũ ndũngĩmona ũtarĩ compound-inĩ ya ithe wa maũndũ macio. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Rĩu ndiũĩ Deacon ekwenda tũrore nakũ. Amen. Ũkawĩke ũguo then tũkũmahoera. Amen. Hũrĩrai pastor witũ rũhĩ rwega. Ngai arogũtigia, Mwathani arogocwo. Ngai akenina andũ othe, Ngai akĩaga kũiguĩra andũ othe tha, arokũiguĩra. We waigua mũgambo wa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Tũrĩ arathime kana tũtirĩ arathime? Twanjĩrĩria gĩthomo rĩngĩ rĩu tũcoke first 3. Twanjie rĩngĩ. Mwathani arotuĩka wega.
Idarere nĩrĩo ritũ rĩega rĩu tũrorete kũrĩkĩrĩria service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na tũgũkĩrĩkĩrĩria o ta mũtugo tũkũruta sadaka citũ arĩa marĩ harĩrĩirie nĩ icunjĩ cia 10 ithandũkũ rĩrĩ o haha gũtiagĩte andũ mekũruta magongona ma ngatho ciao nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai ekĩte na ũrĩa maratanya Ngai eke. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega rĩa gwĩka maũndũ macio. Andũ arĩa marĩ online nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere na kũmũririkania nĩ atĩ kĩgongona no gũthamia tũthamirie twarutaga tũndũ twarehe Gĩthũngũri Kibia. Nĩ ndĩramenyithio nĩ harĩ namba ĩrĩa mũhũthagĩra nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ na ũtungata ũyũ. Nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere na kũmũhinyĩrĩria tũthiĩ na mbere na kũhũthĩra namba ĩyo nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ ũthiĩ na mbere na kũrũgama na kwĩhanda no nake Ngai athiĩ na mbere na kũmũtuga na ũtugi mũnene mũno. Rĩu kĩgongona gĩkĩ kĩa online kĩrehwo ĩngĩ Mwathani arogocwo. Koguo andũ arĩa marĩ online namba itũ ĩrĩ mĩtambo-inĩ mũthiĩ na mbere na kũmĩhũthĩra na nĩ njũĩ Ngai ũyũ witũ na Pastor Ben na Wanjara na Pastor Martin no ekũmwĩka o ta ũrĩa ngoro cianyu ciĩrirĩirie. Mwathani arogocwo. Ngwenda kwarika our praise team na nigetha tũgĩe na rita rĩa kũgoca Ngai o toguo ndaiga nĩ itharĩ ritũ rĩa sadaka gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa marĩ na ngatho ciao na arĩa marĩ na maũndũ mangĩ mekũrũgamia mbere-inĩ cia Ngai rĩu o ũrĩa twĩkaga na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũgĩtũrathima na nĩ egũgĩtwĩka wega. Praise team, praise team, praise team.
ngai ogutura ulio ngai inainagio ni maundu kano kaguoyo iolimo yukanagĩria nduma-inĩ yukakũnere ũtheri rĩmwe twĩkoraga tũkĩrĩrĩra Ngai tũkamũthaitha tũkamwĩra aba tũingĩrio na tondũ nĩarenda aigua kĩrĩro gitũ atũingĩria tũkariganĩra nĩkuga nĩ wega tũkakuga nĩ wega tũkakuga nĩ wega tũkagũcokia ngatho Baba inoiga nĩ wega tũkagũcokia ngatho